Unyiti baru wa Susan Wabui hari mutongoria wa bururi kuma guku Kiambu ni ukirite mihaka. Wirutiri wake wa kuhuthira mbeca ciake na guthondekithia mihuko ino ina maandiko ma Jubilee na guthii na mbere na kumiheana kuri aikari a Kiambu. Na jirani nene kuonanitie ari na wendi wa mutongoria wa bururi aingire thingira wa iregi kerekari ya keri. Tire mundu uhete mbeca ni savings yakwa. Heanaga bai kindu igana rimwe o muthenya na ndigatiga tondu ngai ni atuhotithetie andu a Jubilee twi mbeca nyingi muno turi andu atongu muno. Tutiri andu a kuhoya hoya hatire hindi ukanyonaga pay bill ngihothithia ati ni ndirenda tu support Uhuru witu na ngatiga uciheana mweri 18. Aikari aku maguku Kiambu ni makenetio ni wirutiri wa Wambui na kuga ni makanyita Uhuru mbaru na gukamwikiria kura githurano-ini twerekeire. Ndoka haha ekomati nigetha njuke heo kamutu ndakora andu mekuneanaga bagi cia Uhuru na niyo endo. Riu ndoria atiriri riria ndamiona ndathanda rugima ndoiga nie magiuka kumagi mathanduku magiuka makakora kuu mwire guku ndakainaine unagithie na kuu na kuu kuria kungi amenye ukuku yune wajuje guku na riu niona nguthie na gaka gakwa ndikuiga nguthie ngikonanagia undimere ukai ukai. Wambui augite aguthie na mbere na gwika uu nginyagia ndagika ya muthia na ndari hindi arinogio ni kuhurira Uhuru irebe. Ngiribotera Kameme TV nie njitagwo Maina wa Mwangi.